Maria tukuharereirie INooro Mĩaraho. Let us pay tax so that us can benefit, our children can benefit, and the generations to come can benefit. Hiyo mambo ya finance bill, wacha sisi tukatwe, tupate hiyo pesa. Abunge Julius Meli na Amerika Itani gutetera watho wa kigina makiuga ni uguteithia thirikari yone mbeca. Tutanufaika kwa kuwa na mazingira safi, hewa iliyo bora. Ni mothe wa kumenyerera maria maturigicĩirie na ikundi ngũrani nĩcio yumirĩtie kuhanda miti. Watu wanashikana kutoka hilo mpaka hapa. Kwa hivyo watu shida hiyo yote inatoka hilo. Na ikari ya Moyale gutetia weji wa thahabu mũgarũ na watho makiuga ni ũratabanio ni andũ a kuma na nja. Kada cia mwanya ni unyitanĩri waku mĩtambo-inĩ ya INooro TV maya nĩ mohoro ma INooro Mĩaraho reto rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki tukĩambĩrĩria mohoro maitũ rĩrĩ bunge ĩtanyĩtwo gũcirĩrĩra ndereti ya watho wa kĩgĩna ĩrĩa yahũranĩtie mũingĩ mũthenya wa aramithi kiumia gĩkĩ. Abunge kuma gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩ mateteire watho ũcio wa kĩgĩna makiuga atĩ ĩno noyo ĩkuohora bũrũri mũrigo wa mathirĩ marĩa makirie gũkinya tiririoni 10. Atongoria aya maugĩte atĩ watho ũcio nĩ ũgũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wahota kwĩrũgamĩrĩra na magoti no ture mĩeke ya mawĩra kũrĩ mũingĩ kuhetukira miako ya nyumba. Aaron Njoroge wa Maina na riboti ino. Bunge iracokereria rũciũ thutha wa mweri mũgima wa kũhurũka na mũthenya wa aramithi nĩguo ĩgacirĩra ndereti ya watho wa kĩgĩna ĩrĩa ĩtuthũrĩte ũrugarĩ mũhiũ bũrũri-inĩ. Akenya makiuha abunge magũithie kana mahetukie ndereti ĩyo. Aisha ikuhĩ kwĩra thirikari nĩ mekũmĩhetũkĩria ndereti ĩyo nĩ abunge Julius Meli wa Tinderet na Mary Kitani wa Aldai o hamwe na mũnini wa minista wa ofici-inĩ ya mũnene wa watho Alan Koske. That the bills that we have before the National Assembly are bills meant to uplift the lives of Kenyans. These are bills, hii sheria ambayo tunasema tulipe ushuru 3% and not more than 2,500. Na kunaweza pata mtu mwingine ambaye afanye kazi, afanye chochote, hana payslip, anasema ushuru ni mingi, hatutaki kulipa. Na tunataka kusaidia wewe wenye wanafanya kazi, tusaidiane tujenge nchi yetu. Watu wa Aldai tumekubali hiyo mambo ya finance bill. Wacha sisi tukatwe, tupate hiyo pesa. Na tukikata hiyo pesa kuna hii moja inaitwa housing levy. Tutajenga manyumba hapa Kogujoi. Tutajenga manyumba huko Kemelai. Tutajenga manyumba huko Kaptumo. And I want to encourage all our members of parliament and all the parliamentary leadership to ensure that this bill is passed so that the President of Kenya can deliver his mandate to the people of Kenya. Atongoria maugĩte mathirĩ marĩa bũrũri ũrĩ namo maciringi tiririoni 9 na bilioni 6 marorete kũhotomia ũtonga wa bũrũri na thirikari ĩno ndĩgũkomba rĩngĩ. Bottom up tulisema pesa mfukoni. Tukubali tukate hiyo pesa ya housing levy na si kodi. Hiyo pesa walisema ni yetu. Na ni pesa yetu. After 7 years ukitaka irudi itarudi kwetu. We cannot be going to China every year to get loans from the Chinese who have taxed their people, or going to the Americans who have taxed their people and they loan us at very high interest rates. Riu maugĩte abunge no nginya mahe thirikari ũhoti wa kwagĩrithia wonjoria wa bũrũri nĩ ũndũ wa rũciũ. Sisi tumesema kwamba tuko nyuma ya rais katika harakati zake za kuboresha uchumi ya nchi yetu na kuboresha maisha ya wananchi wa Kenya. Let us pay tax so that us can benefit, our children can benefit, and the generations to come can benefit. Handũ-inĩ ha INooro TV jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Zamani tujaribu kuangalia
Niwega Haron Njoroge wa Maina tugithina mbere kanjo ya thuri a ruriri rwo kabini ukirire riendekithia ria igoti ria nyumba riria riendekithitio ria thirikari na kuregana na muhu wate ni metikiranirie na gavana Patrick Ntutu iguru rigie gwaka nyumba cia thogora wa thi mugunda-ini wa Puko. Matongoretio ni patron wa kanjo ino Joseph Karia athuri aya maugite ati o matirenda nyumba cia thogora wa thi makiuga ati korwo no kuhotekeke mangienda gwakirwo wabici cia thirikari ona kana nyumba ya gavana. Wao ndio walisema, ambaye nafikiri ni gavana ndio alisema tumetenga ekari, sijui alikuwa amesema ni ngapi, na tumepewa na Purko na pia chairman wa Council of Elders amekubali, lakini sisi hatujafanya makubaliano kama hayo na hakuna siku nitafanya. Na huko sikuwa nimesema ama sijasema mimi mwenyewe. Kwa hivyo hii ilikuwa ni uongo. Kama wanataka kutafuta watafute kwa Purko. So we do not want those houses. Those houses can be built anywhere else, but in Narok we don't want to build them. But when the governor says he wants to build a house for the governor, that is okay. When he says he wants to build an office, that is okay. But building houses, affordable houses, to build to who? We don't have people who are loitering on the streets looking for houses. We have houses we live in. Tuikare oku kuria ikundi itiganite ni nyitanire mihango-ini ya uhandi wa miti icigo-ini nyingi cia bururi itamini ria kuramata maria maturigiceirie kaunti-ini ya Narok. Miti 2,000 ni ihanditwo thukuru-ini wa Masikonte itongoretio ni gikundi kia Lions na urugamiriri wa ruhonge rwa Masai Mara. Na kwa kaunti-ini ya Kakamega gikundi kia Linda Mazingira ni kiambiriirie mihango ya uhandi wa miti milioni 1 ya kimerera riri thi yothe irakungwira mutho wa kuramata maria maturigiceirie. Gojiri wa Wajohi na riboti ino. Tariki 5 mweri wa gatandatũ thĩ yothe nĩ nyitanagira hamwe kũhetũkĩra ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN kũririkanania igũrũ rĩgiĩ kũramata marĩa matũrigicĩirie. Ikundi itiganĩte nĩ nyitĩte mĩhwandi-inĩ wa mĩtĩ icigo-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria kũramata marĩa matũrigicĩirie. Kaunti-inĩ ya Narok mĩtĩ 2,000 ĩkĩhandwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Masikonte. Katika shule hii shida kubwa ni maji, na tunajua ya kwamba kama tuko na miche na kivuli nzuri watoto watapata pahali pazuri pa kupumzika. Akiaria hĩndĩ ya uhandi ũyũ mwĩkĩrĩrĩte wa kĩrabu kĩa Lions rũhonge rwa Thika Billy Maina nĩ oritie amemba kĩrabu gĩkĩ guothe bũrũri-inĩ kunyitanĩra hamwe uhandi-inĩ wa mĩtĩ milioni 15. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mwĩkĩrĩrĩte wa kĩrabu gĩkĩ rũhonge rwa Narok Samuel Mwangi. Tungependa hata desturi ya kupanda miti na kutengeneza na kuboresha mazingira tuwe kwa watoto kama hawa, ndio siku za usoni changamoto ambayo tuko naye tuone kama itaweza kupungua. Kaunti-inĩ ya Kakamega gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Linda Mazingira nĩ manyitane na arutwo a cukuru wa Rirembe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ikoromani kũhanda mĩtĩ. Mwalimu mũnene wa cukuru ũyũ agĩtũgĩria ikinya rĩrĩ. Muhimu wa miti kwa mazingira ni muhimu sana. Kwanza kama shule tutanufaika kwa kuwa na mazingira safi, hewa iliyo bora. Tena tutapata vitu mingi kutoka kwa miti ikiwemo kuni ambayo tunatumia kwa upande wa kupiga chakula chetu. Gĩkundi kĩa Linda Mazingira kĩrĩ na iranya rĩa kũhanda mĩtĩ milioni 100 itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari ya kũhanda mĩtĩ bilioni 15. Ukiangalia milima zetu, mito zetu zote zimeharibika kwa ajili ya ukataji wa miti ovyo ovyo, sababu ya makaa, kuni, matofali na mchanga. Na ile tuliona kwamba jamii nasema kwa sababu ya maskini tunakuja kurudisha ile miti za kienyeji ili ardhi yetu irudi kwa ile hadhi ya kitambo. Ona kuo kaunti-inĩ ya Kisumu maafitha a wathani wa matũũra nĩ manyitane na mũingĩ kũhanda mĩtĩ. Mũingĩ wa Kenya ũkĩũrio kũhanda mĩtĩ mĩingĩ o ta ũrĩa kwahoteka nĩguo kũramata marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.
Na tuikareo hau hegie maria maturigiceirie ubarothi wa Belgium guku bururi-ini ni unyitanire na mathukuru guku bururi-ini kuhanda miti niguo kugacirithia maria maturigiceirie. Barothi Peter Mardens augite ati ugaruruku wa riera no huranirwo naguo na weruteri munene no mo wa maria mangikwo ni guthomithia arutwo bata wa kuhanda miti. Aritie ari county ya Nyeri kuria manyitanire na Liz wathote kuhanda miti thukuru-ini wa muthingi wa Kiado. Wathote augite ati agukorwo ari muhari-ini wa mbere guthomithia arutwo bata wa kuhanda miti. Na thĩinĩ wa Nyeri county nĩ twĩkĩte kũhanda cukuru igĩrĩ, nĩ tũkona cukuru ingĩ tũroka kũhanda Nyeri county, na project ĩno ĩkũhandithia mĩtĩ makĩria ma 5,000 thĩinĩ wa cukuru 10 thĩinĩ wa Kenya, that is both in Nairobi and Nyeri county, na twauma hau of course nĩ tũkũ extend nginya counties-inĩ ingĩ, na tũra encourage andũ mahande mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire na mahande mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo tũreka fruit trees na tũra make sure atĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩrahandwo Nyeri nĩ mĩtĩ ĩrĩa so let us plant mĩtĩ ĩrĩa ĩna value. We're here in Nyeri County to promote the importance of planting trees, and particularly planting trees in schools and in primary and secondary schools, because this is the lesson you teach children, that this is the future we want, this is the future they want, and it has to be a green future. Tukauga organization ingĩkorwo cikĩoneka gũka kũnyitirana na ithuĩ ũhoro-inĩ wa ũhandi wa mĩtĩ, no tũrĩcokagia ngatho ona makiria ona ithuĩ tukigeragia haria tungihota nigetha tutigirire bururi witu ni wagira mwena wa environment. Thĩinĩ wa county assembly kana thĩinĩ wa thirikari ya county tukoretwo tugitongoria turi na mbemwe, na kinya thĩinĩ wa budget citu ni tukoretwo tukiallocate mbeca cia guthomithia andu kuma engage harĩ public participation, civic education ya kumonithia bata wa gukorwo makihanda miti. Tukithĩ mwena wa Marsabit aikari a Dabel gĩcigo-inĩ kĩa Moyale nĩ marakaĩra thirikari thutha wa matũra mao gũtharĩkĩrwo nĩ andũ marenja mahiga ma goro mũgarũ na watho. Nĩ marorota maabitha a wathani wa matũra nĩ kwaga kũgitĩra ũtonga wao, makiuga thahabu iria irenjwo gũkũ iratwarwo nja wa bũrũri matakũmenya. Mũtambũrũko-inĩ wa gĩthaka gĩkĩ kĩa mũingĩ wa Dabel gĩcigo-inĩ kĩa Moyale nĩkuo mĩhang'o ya wenji wa thahabu ĩkoretwo ĩgĩtwarithio, ĩrĩa mũingĩ wa gũkũ ũrauga nĩ mũgarũ na watho. 5,000 acres are in the invasion from Gode, Rabale, Resa Abamartile, Hilo, and the center is Hilo with resource, with good resource. Hiyo yote imevamiwa, it is invaded, we don't know ni nani amevamia. Hawajaingia na ruhusa ya hata mtu mmoja hapa. Hakuna mtu anatupitia. Wale watu wako hapa, idadi ni kubwa kushinda sisi. Mũigana wa andũ arĩa marenja thahabu gũkũ ũrathiĩ wongererekeire o gwakĩa na gũkorwo gũtarĩ na nginyagia cioro nĩ ũndũ ũcangĩire harĩ mũtuthũko wa mĩrimũ ya gĩko. Hapa karibu watu 15 wamekufa ajili ya tumbo. Wakati ile daktari hapa ya Dabel ilikuja mpaka hapa akasema mimi siwezi tibu hapa, sababu dawa ya kutibu hii watu kweli iko wapi? Na watu umetoka mbalimbali kutoka Somalia, Ethiopia, Uganda, Tanzania. Hakuna kukaa kundi hewa, hakuna hata gloves, hakuna. Iko shida hapa, hata ugonjwa mbaya itakuja tu hapa. Kwa kawaida hali ya serikali watu wakiingia location inatambulika na assistant chief na nyumba 10 committees, security committees ndio wanafaa kujua ni nani hawa. Sisi kama Sakuye community watu wakikuja hakuna mtu anajitambua tunaenda huko. Kiumia gĩthiru kamĩtĩ ya ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Moyale nĩ ĩrerĩkana kũruta watho wa kũhingwo gwa kwara ici, no na thengia wa ũguo arĩa marenja no marathiĩ na mbere. Community our benefit, the county government our benefit, the national government our benefit. Zaidi ya kilo 10 ya gold inatoka Hilo every day inapelekwa Ethiopia. Ngĩribotera INooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
Thengio wa Ngui wa Mwangi na kurumirira kuhaguka kwa ugitiri matura-ini maingi mwena wa Kirinyaga, Minister wa ugitiri wa bururi Professor Kithure Kindiki ni atekerete ihoya ria atongoria matiganite aria moritie ugitiri wa matura urumbuyo. Bunge na MCA ni moritie kwambatirio ikiro cia ceceni imwe cia borithi o undu mwe na ceceni icio kuheo ngari cia kuhuthirwo kuhura miriungo matura-ini. Wanafunzi wote wa university wako pale Kutus. Tungeomba Kutus tuupgradiwe hiyo police station ikuwe a fully fledged police station because of the security of our students, security of the county government infrastructure there, na security ya mambo mengi ambayo sasa inafanyika Kutus. Hiyo, that is a common problem. Ukienda pale Bugoini kuna mambo mingi inafanyika hapo ambayo si mzuri. Kuna wizi, kuna mambo ya bangi, kuna pombe haramu, na ukitufungulia hizo police posts tuta improve security ya hizo area. We cannot have drunkard police officers who are drunk in the morning, then you tell me that they are going to handle the issue of alcoholism. Kwa hivyo tunahitaji magari ya polisi, tunahitaji kuongeza sehemu za utawala hapa, hata kama zingine hamtataja, locations, divisions, other administrative units. Tungetaka tupambane na pombe, vijana wetu waache kuharibika. Ungetaka mahali police posts na police stations zimejengwa tuongezee zingine, na vile vile tuongezee maofisa. Vile vile kuna mambo ya barabara. Tobe tuhumuke ohanini tunone turashoka tuthi na mbere na mohoro mangĩ. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua Nice and Lovely body lotion. Transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothed. Na fragrance nayo. Watch it. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Uri mwega mwiroreri witu, ritwa ni George Washuri wa Optiven, na twina gikeno muno tuhana Optiven kwikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiatika, na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. He plastiki dona haria thi wakethina-ini kia muti ta tutaririe hihi ga plastiki kawira wako ukoragwo wiki ni gakugiria kinyamu gitagwo gituyu na tunyamu tungi twetagwo wakahare tutigoke gutamba guthi kugira mbegu icio kuraigo tondu wako ni kuri muti uri thu nyingi ni makadamia ni undu wa maguta macio makoragwo mari thiini ni very sweet na ni attractaga so many pests including mold.
project ino Optiven turawikirira wire thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Tugakonyita ũgeni mitambo-inĩ o rĩngĩ tuthi na mbere na mohoro. Gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma itũra rĩa Kinungi na Ivasha nĩ maratugire andũ akũrũ a kuma itũra rĩrĩ na njĩra ya mwanya mũno. Akũrũ aya nĩ maraheirwo mweke wa gũthondekwo ndwara, gũthambio na gũcanũrwo njuĩrĩ, o ũndũ ũmwe na gũthondekwo magũrũ, na thutha ũcio gũcoka gũtugwo na irio na nguo. Ngige wa Nyamũ na riboti ĩno. Nyũmba-inĩ ĩmwe ya wĩra wa ũgemu itũra-inĩ rĩa Kinungi na Ivasha ya irathĩro nĩkuo tũrakora akũrũ aya magĩthondekwo njuĩrĩ na angĩ makenjwo kĩnyũthi-inĩ na macini, na motungata maya mahetwo nĩ gĩkundi kĩa andũ ethĩ a itũra rĩrĩ arĩa maranyitanire na kuga marenda kũhe akũrũ aya kĩheo kĩa mwanya gĩa gũtũma maigue mendekete. Na nĩndakena mũno tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩndakora andũ ethĩ andũ maratinia ndwara na magathambia na igathera, na rĩu no kĩrĩa andũ ngĩigua kĩara gĩkĩnunga kana rwara rũgũtihia nĩ tondũ wĩ mũthondeke, na nĩndĩrakena mũno nĩ wĩra ũcio. Andũ ethĩ Ngai amarathime arĩa mareciria andũ akũrũ, nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Na nĩnjũkĩte gũkũ nĩngenete mũno nĩ gũka gũthondekwo njuĩrĩ na gũthondekwo ndwara, na nĩnjiguĩte wega mũno tondũ ndirarĩ na mbia cia kũhota gũthondekwo njuĩrĩ ndĩrendete, na ngoiga Ngai amarathime. Andũ aya ethĩ arĩa manyitanĩte na kũhe akũrũ aya kamweke gaka maugĩte mekĩte ũũ thutha wa kuona akũrũ matiganĩirio matũra-inĩ na makariganĩra, na maracokanĩrĩra marona ĩno nĩ njĩra ĩmwe mangĩgeria kũmonia wendo. Na rĩrĩa maruta indo ciao nĩ tũcokanagĩrĩria indo icio ciothe, tũkagũra mĩtu na tũkagũra irio mangĩrĩa kana soda ma kũnyua, na tũkamahe nguo. Na ũngĩrora cũcũ aya othe arĩa mokĩte na family ciũkĩte, mokĩte na ciana ciao. Ciana ici ciũkĩte nĩkĩ? Ciana ici nĩ twendaga tũkamenja bure tondũ nĩ ta cerehe. Cũcũ aya akũrũ magacanũrwo njuĩrĩ. By then ndakina mũno nĩ cũcũ ũmwe wĩna mbuĩ akorwo agĩcanũrwo njuĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, guka wĩna mbuĩ tũkenja guka ũcio wĩna mbuĩ. Cũcũ niwe wandinagia ndwara, ona ndiriganagĩrwo tondũ ndarĩ mũrĩe nĩ ndutu ciara, na agathambia akahaka mbakĩ nĩgetha ndutu itikandĩe rĩngĩ. Ingiuga Ngai arathime andũ ethĩ. Ihoya rĩa andũ aya ethĩ nĩ ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Naikuru harĩ gũtambia wendo wao kũrĩ akũrũ matũra-inĩ, makiuga kaingĩ nĩ makoragwo na meciria ma tabarĩra ta ici iria ingĩrehe ngũrani matũra-inĩ mao, no makaga kĩgĩna gĩa kũitwarithia na mbere. Andũ aingĩ thĩ makorwo me jobless, no rĩu tũngĩnyitana wega tũkore thirikari tũmere matũhe mawĩra onokorwo no ma moko ma mĩako, onokorwo no gũtũgũta gũkũbani kazi mtaani, thirikari ĩkorwo ĩgĩtorora nĩguo tũkorwo tũkĩkwo engaged. Mena certificate, no certificate ĩno yakũrio nĩ ya kũiga nyũmba, yaigwo nyũmba ĩgũtũteithia naki. So rekei tũrutithie certificate citũ wĩra, tondũ nginya nĩ wĩra gũthiĩ ũcoke kuo ũmĩniniu. Ũrarĩ new certificate na ndũraheo wĩra. Hamwe na maũndũ mangĩ matugĩtwo namo nĩ indo cia kũrĩa ta mĩtu ya ngima na nguo. Kĩribotera INooro TV, njĩtagwo Ngige wa Nyamũ. Tuthi kaunti ya Siaya kuria aikari a gĩcigo kĩa Uyoma ya rũgongo nĩ mahetwo ng'ombe cia iria nĩguo kũmahe njĩra ĩngĩ ya gũcaria umithio o tiga gũtega thamaki. MCA wa gĩcigo gĩkĩ akĩheana ng'ombe ici 100 augĩte atĩ kiumia gĩũkĩte nĩ akamongerera mũigana ũngĩ o ta ũyũ nĩguo kwandandũra umithio wao wa o mũthenya ta ũrĩa Karo Kĩnyugo Mwaura aratarĩria. Kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa Raregni Rarieda nĩkuo aikari magomanĩte kũrĩa meyũmbĩte ikundi o gĩkundi gĩkĩheo ng'ombe ĩmwe ya kũrĩithia nĩguo makendia iria na kuona mbeca cia gũtũngania mabata mao. So we believe that this thing is going to change our lives, and as groups we are organized. Before it was brought, we were trained on how to take care of them. We were told how to build their structures, and all those are in place. MCA wa gĩcigo gĩkĩ augĩte arĩ na itanya rĩa kũheana ng'ombe 250 rita rĩrĩa kĩambĩrĩria na ng'ombe 100. At least our people will have been empowered financially and in any way they would want it.
So that is why I decided to put into the budget 250 cows so that I can at least give our people. Here we have different women groups, we have border groups, we have very many groups that are registered that are going to get cows today. Aikari a gĩcigo gĩkĩ kaingĩ marutaga wĩra wa gũtega thamaki. Ũrĩmi wa ng'ombe cia iria wametĩkĩra marĩ na matanya ma kũgĩa na kĩganda gĩa gũthondeka iria gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera INooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura. Niwega Karo Kenyugo Mwaura kuma mwena ũcio wa Siaya tuthie kaunti ya Kwale kuria thirikari ya kaunti ya Kwale ni anjĩtie mibango ya kwagĩrithia kaunti ĩyo nigetha kũgucĩrĩria aigithia aingĩ a waki wa nyũmba cia gũkomborwo na cia gũikara nigetha kuongerera agendi aingĩ mwena ũcio. Nĩ ũndũ woguo aigithia mwena ũcio ni makenereire mibango ya thirikari ya gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere wa kũmanyita guoko harĩ gũthondeka kaunti ĩno. Luce wa Muchoki na riboti ĩno. Kuringana na minista wa ugendi kaunti ya Kwale Michael Mutua uria araragia ari mwena wa Ngalu ni ugite ati ruhonge rwa waki wa nyumba cia guikara ni rukoretwo rutekwirutaniria undu uria utumite thirikari ya kaunti yagirithie uigithia nigetha yagirithie ukuria wa matura. We know there's a gap in real estate, and if we don't give you the support that is required, then that gap will continue, and the population in Kwale is growing with the services we are getting from the government are bringing in more people, causing the population to grow. Nao aigithia ni makenereire mubango uyu makiuga ati ni uguteithia kugucĩrĩria agendi na nyumba njega cia guikara. Might find it wise to facilitate this kind of achievement of owning home. I mean, it is well to do because, I mean, if we say east or west, home is best. That means from your hustles and bustles through the day, you need to go somewhere that you call home. Hamwe na uguo, Lucy Wangari uria ni muikari mwena ucio ni ugite ati Kwale ni kundu kwega gwa kuigithia na guikara na akoria aigithia kwaya kanya ga gwaka nyumba kuu. It's a good place for investment. As a visitor, it's a all-round place, and everybody is welcome. Ngiribotera INooro TV, njĩtagwo Lucy wa Muchoki. Atongoria kaunti ya Kitui ni marutite mukana kuri minista wa nyamu cia githaka Penina Malonza makimwira athe runyanjara rwa nyamu iria cire Kitui na Kitui ya muhuro makire runyanjara rwa Savo cigire kana cihingire njogu niguo itige kunyamaria aikari a matura ma wodi ya Mutha na Kanziko. Matongoretwo ni mubunge wa Kitui Irene Kasalu. Atongoria aya maugite ati riri mbura yurite matura-ini maingi aikari ma matura macio mere marari na mwihoko wa magetha maige no riu aige ao matigukorwo makigetha kindu ni undu wa matharikira ma njogu. Riu marenda thirikari iteithorane ngucanio icio cia njogu na muingi mwena ucio iria cionekaga mahinda kwa mahinda ni undu wa runyanjara rwa Savo kwaga rugiri. Kwa sababu mimi najua CS wa wildlife wanajua ya kwamba watu wa Mutha wanataiseka na mambo ya ndovu, na yeye ndiye amekalia hiyo ofisi. Namuuliza akiwa pale kwenye hako, hatutaki watu wa Mutha wakisumbuliwa na hizo elephants. Mimi kama kiongozi wa Mutha kiongozi akiendelea kushirikiana na wale viongozi wengine, sitakaa chini kuona ile chakula ya watu wa Mutha wamepalilia, wamelima kwa gharama yote ikiharibiwa na wanyama, kwa sababu tunaambiwa wanyama ni wetu. Tumeongea usiku na mchana maneno ya ndovu isitoke Mutha, lakini kila wakati effort inawekwa, serikali inajaribu, kunaenda hivi ndovu wanarudi kwa mashamba ya watu. Kile nataka kuuliza leo ni jambo fulani. Kati ya mnyama na binadamu ni nini iko na uzito kuliko ile ingine? Na
tugithi na mbere mwandiki mukaru wa ruhonge rwa thothaiti na ciama cia weigithia Patrick Kilemi ni aroria utongoria wa ciama icio kuma gitaro-ini gia gicua-ini kwigithia ruhonge-ini rwa iria-ini akiuga njira iyo niyo iguteithiriria kuongerera umithio uria monaga kuma mwena ucio kana ruhonge-ini ruu. Hindi iyo Kilemi ni augite ati ikundi 20,000 cia weigithia ni itumite mahoya ma kuria maheo ngombo kuma kiumia kihituku riria thirikari yaruguririe mutaratara wa keri wa kigina kia Hustler ariti ari county ya Mombatha hindi ya kigomano kia ikundi cia weigithia. If we aggregate these people into cooperatives, then we can have some common board. Some common board, may it be the boats, may it be the cooling system, so that we harness and remove anxiety they have when they come from the oceans with their catch. They in a hurry to sell. Because most of the resources that will be coming from national government to coast region will be geared towards blue economy. And if you are in that industry, chances are your business will grow. There is a very high potential in the blue economy because even if you look at the world over now, the future, the economic prospects are very high in the blue economy. So that then calls for Kenya, especially on the coast region and even in the Lake Victoria, to invest so much in the blue economy. Make sure that you support one another to ensure that money is returned so that tomorrow you can borrow more to expand your development horizon. Even for us, this is going to increase our loan portfolio in the sense that once we give these people the loans, then they'll be able now to even service, yes, they service the loans. As they do their businesses, you know, we are interlinked. They will be also increasing their savings. Samani, kabla nigundue ndikani nilikuwa natengeneza mbando offering. Yani ile sakura inaungua ama submarine sakura imejazwa masuvu, lakini tangu nigundue ndikani kolenjile mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki, na sio keki peke yake, tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya ndikani hawana cost nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni ndikani. Hii yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hai, enyewe ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Eastlink Properties turakurehera broti prime share 50 by 100 mwena wa Ithaga Murang'a County na thogora mufashirire wa 195,000 only. Ithaga ni kumwegwa kuria kurakura na ihenya mwena wa Thika ani kundi kwina mathukuru mathibitari mai na thitima. Site visit ni o muthenya tusherere wa fishito Spar Mall 3rd floor Thika Super Highway hakuhi na Kimbo. Niguo ku book site visit hura thimu namba 0745 430 kana 0748332332 jokere rege 0745 kana 0748332332. Wa Mwangi eni kiwego mirio ko muthi guthiri atia reke ngwire lita imwe uga igiri ithatu 39. Ati 39? Yes. Kuma ri? Niki? Kuma twanjia kuhuthira Max Pro Plus. Ati Max Pro Plus? Ni kuma kwa Pioneer Feed. Na reke ngwire sothia. Nyonete biu tarutaro neno ri. Nyona uria nyorokete ugima mwega wa mwiri. Nagona. Huthira Max Pro Plus Dairy Meal ni undu wa wingi wa iria ihinda iraya, ng'ombe gwitia ndume na ihenya, kogwo igakuhenja o mwaka na ng'ombe yaku igaikara iri na riri na mwiri mwega. Max Pro Plus Dairy Meal ironeka duka-ini ya irio cia mahiu iwe gukuhiriirie. Pioneer Feed, chaguo la wafugaji. Migunda ndithiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakurehera Bethany Gardens Phase 4 gũkũ nĩ Marindi, ndagĩka 30 kuma taũni. Bloti cihutĩtie Salagate,
bypass thogora nĩ 120 na no urute deposit icio ingĩ ũrĩhe oro kahora na rita rĩrĩ tũragũtwara na ndege. Tuhurire thimu 0701828282 ona kana tucerere Nairobi ni Gatikim Complex gorofa ya keri kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana. Moriaga njĩtagwo Carolina Di Matthew oka ngũtware Malindi. Kwaga wa gwikũrũka mbegũ ici rĩ nĩ ũndũ wagĩrĩire kũmenywo at birth o mwana aciarwo twana twa kahĩĩ. Njiguaga atĩ ona mbũri ya igongona nĩ hoyagwo ĩtathĩnjĩtwo rĩu Branch ndarĩ araga gũkinya ihinda rĩega ũtũũro wakwa nĩ wathũka. Arĩmi aingĩ nĩ marathũkia mĩtĩ tondũ handũ wa gwĩkĩra thumu nĩ kũiga maigaga makaiga gĩtina-inĩ hatirĩ mĩrita ĩrĩaga irio. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Getha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya INooro TV. Tuthiĩ mwena wa Juja kũrĩa aikari a Kenyatta Road gĩcigo-inĩ kĩa Juja County ya Kiambu nĩ matetete kumana na gĩthĩnio kĩa inegene rĩrĩa riumaga mwena wa Irabu makĩitũrũra baratha-inĩ ĩrĩa ĩretĩtio nĩ mũnini wa commissioner. Aikari marauga atĩ matikoretwo magĩikara na thayũ nĩ inegene rĩrĩa rĩkoragwo kuma nginya mathaa-inĩ ma ũtukũ igũrũ rĩa njohi ĩno nĩ ĩrathũkia nginya ciana ciao. Rĩu marauga atĩ ona tiri rĩa mbere matwarĩte mateta ma wabici-inĩ cia wathani makĩenda ene irabu icio merwo manyihie inegene no gũtirĩ ikinya rĩoetwo. Mokĩte makaiga irabu nginya thĩinĩ wa estate matekũrora mawatho ma control marĩa maheanĩtwo nĩ county government na makĩria mũno magatuĩka kĩndũ gĩa gũthumbũra andũ na gũtwagithia thayũ. Tũranegena ũmũthĩ tondũ wa kĩrabu gĩkĩ gĩakĩtwo gĩakwo twambĩte kwĩrwo kĩrakwo gĩkĩenderio kĩa nyama cia ngũrũwe. Kĩrabu gĩkĩ gĩoka kũigua rĩ tũtietwo nĩ kĩrabu tweretwo nĩ mũkawa tuonaga anake tarĩu nginya thaa ici ona korwo nĩ mũrona kwĩna nyamũ ĩrĩa tindĩkaga buru mwana ũcio athũkũmire rĩ nĩgetha athiĩ akaiga buru kũu thĩinĩ na nginya thaa ici ona mũngĩũka ngari cienja no nĩ tondũ wa itanga koguo gũkũ nĩ kũrĩ andũ arĩa magĩtungatagwo na angĩ metungataga. Thirikari twamũhoya mũtikareke gũtuĩke atĩ andũ amwe nĩo marĩtongaga na arĩa angĩ momagĩre. Ciakinya thaa 5 nĩguo rwĩmbo mũndũ ũcio mwene Pork Center etagwo Muthii nĩguo ekagĩra rwĩmbo na agekĩra volume ĩtangĩgũtũma ũkome. Nĩtũgeretie taikaria Bayside tukanyitana andũ maigana ona gĩthaa gĩa thaa 3 thaa 5 ona kũrĩ andũ mathiĩte nginya borithi na borithi ĩgoka hau borithi yoka makahoria no marĩkia gũthiĩ magacokia rwĩmbo. Tumekaa chini tukazungumza na wakaaji wa Bayside na wamekubaliana kwamba tumekubaliana kwamba hakuna pombe hii, sio? Watu wote kwa residential but biashara zingine kama za chakula ni sawa zinaweza endelea, si kweli? Na kuma Juja tuthi mwena wa Transmara kũrĩa maabitha ũgitĩri mwena wa Transmara nĩ matafanĩtie mũcemanio wa naihenya nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩtumũkĩte mwaka-inĩ wa Nkararo Oneretet kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa makĩria ma andũ 10 marĩ thibitarĩ-inĩ thutha wa kũgurara. Mũcemanio ũyũ ũrĩa ũtongoretio nĩ mũnini wa commissioner kuma mwena wa Transmara nĩ ũrehete hamwe ũrũgamĩrĩri kuma matũũra-inĩ ma Isiria na Shinkisu arĩa makoretwo na ngucanio makĩgucanĩria mũhaka ũcio. Nami naitwa Juba. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma INooro Mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Tinda wega.